revealed Ruto's 1.2 billion charge at State House. Niko hithoretio Ruto ni araka kanitha wa ciringi bilioni 1 na milioni 200 kuria thingiraini wa Iregi. Hena mbica cioetwo cia satellite ironania kanitha ucio no wambiriirie gwakwo, muthingi ni urikitie gwakwo. Kanitha ucio urako hakuhi na haria ndege cia mutongoria wa bururi ciumbaga, ndege iria cia kibiririki ikoragwo na matura turi, iria cia KJC. Ngathĩti iroiga Ruto kahora ehithĩte ni ambĩrĩirie mwako wa kanitha munene muno thingiraini wa Iregi. Ni uhoro ututhurite ciuria nyingi muno ciĩgiĩ maundu megiĩ gatiba ya bururi. Hihi kanitha na ruhonge rwa wathani magayukanĩire ha? Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ yonete mĩcoro kana mbica iria ironania mwako uyu wa kanitha wa gĩkĩro gĩa cathedral. Kanitha uyu wona warĩkwo ũrĩ ikaragwo nĩ andũ makĩria ma 8,000 arĩa marĩthomaga kanitha-inĩ ũcio ũrĩa ũrĩ kũrĩa thingirainĩ wa Iregi. Karatathi-inĩ gaka ka mbere hena mũcoro wa kanitha ũcio ũrĩa ũragĩakwo kũrĩa thingirainĩ wa Iregi. Rũgano rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ga gatatũ. Ngathĩti ĩroiga nĩ kanitha mũnene mũno, kanitha wa ngoroba ũrakwo gũkũ thingirainĩ wa Iregi, na wambĩrĩirie ũkĩrĩkana nĩ ũkũhũthĩra ciringi icio twagweta bilioni 1 na milioni 200. Gũtirĩ kũramenyekana mbeca iria igwaka kanitha nĩ cia mũndũ kĩũmbe kuma mũhuko-inĩ kana nĩ cia mũrĩhi wa igoti. Kanitha ũyũ wa gĩkĩro gĩa cathedral, mũcori wa mĩako ya kanitha ũcio iretwo kambuni iretwo Scare Architects Limited, na kanitha ũcio kũringana na ũrĩa ũcoretwo ũgũkorwo ũtarĩ wa kũgitwo, wĩna rooftop na nĩ ũgũkorwo ũrĩ na mĩtharaba ĩno wĩna mĩtharaba ĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩna ndirica iria ndaya cia gũikũrũka, arabu nĩ kũringana na mũcoro ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na kũrakĩrĩkana arĩa marutaga wĩra kũrĩa thingirainĩ wa Iregi mekũrio nĩ ngathĩti ya The Daily Nation maita kĩhĩri macokie ciũria ciĩgiĩ mwako ũcio, no nĩ maregete gũcokia. No Ruto ti rĩa mbere nĩ oigĩte nĩ agaka kanitha mũnene mũno kũrĩa thingirainĩ wa Iregi. Arĩ mũnini wa president hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta nĩ ageretie gwaka chapel kana ihoero kũrĩa Kereni, kuria gukoragwo gwakĩtwo o wabici ya thirikari ya gũikarwo nĩ mũnini wa mũtongoria, no gũkĩrĩkanaga mwako ũcio nĩ wambire kũregwo. Na Ruto nĩ oigire we nĩ agĩbangĩte gwaka kũrĩa gwetagwo Hustlers Mansion, nĩ ageragia gwaka ihoero kana kanitha no gũkĩgirio, na akiuga wona aingĩra thingirainĩ wa Iregi na arĩtie Julai ya 2022, akiuga wona ndathurwo nĩ ngaka kanitha ũngĩ mũnene mũno kũrĩa thingirainĩ wa Iregi. Arĩtie Januari 11 na rĩu mwaka ũcio nĩ ũrakĩonekana nĩ ũkĩrĩkĩtie gũkorwo ũkĩambĩrĩria. Ngathĩti ĩno nĩ tũcoreire mwaka ũcio, nĩ tũcoreire kana nĩ tũhũrĩire mbica cia kuma kũrĩa satellite iria irakĩonania mwaka ũcio harĩa ũkĩambĩrĩirie gwakwo, na twakĩrwo nĩ wa ciringi bilioni 1 na milioni 200. Kwarĩka niĩ ndiũĩ no rĩhunjagia tondũ no ngathĩti itanatwĩra mũhunjia wa caci ĩyo ya bilioni. Ona harĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kanitha-rĩ nĩ kũndũ kwa mũingĩ, gũtirĩ mũndũ ũgiragio kũingĩra kuo. State House-rĩ kũrerĩkana nĩ kũndũ gũkoragwo protected area kũrigicĩirio, no rĩhunjagia kuo nĩ amarĩthiaga kanitha ũcio andũ 8,000. No ũrĩa wa mũhothi Bob Mukangi arauga atĩrĩrĩ, wakiri ũrĩa wa ũmwe wa arĩa mandĩkire gatiba atĩ president-rĩ onake ndarĩ na wako kũu State House. Ti gwake? Aca ti gwake. Nyũmba ĩyo ĩkoragwo ya mũingĩ na nĩ mũndũ ũkoragwo ahetwo ihinda rĩa mĩaka 5 agacoka akehera. Kanitha ĩno athiĩ-rĩ kana akarĩ nĩ amarĩthiaga. Hena kĩũria kĩa mbunge kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ budget vote. Mbunge-rĩ tondũ nĩo makĩhetũkagia budget, gũtirĩ kũramenyekana kana nĩ ithabu-inĩ rĩao nĩ scrutinize mahũthĩro ma njĩra wa Iregi. Bilioni 14 nĩo maraheirwo thĩinĩ wa budget, kana nĩ mbeca ici cia gwaka cathedral kana kanitha kũrĩa thingira wa Iregi ciĩ hau, na nĩ gũkoretwo na mbeca nyingĩ mũno cia gwaka State House na State Lodge iria ciothe ciĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Githĩ imwe nĩ cia gwaka chaci. Haya, page 3 rauga atĩ arwaru a mũrimũ wa Shesheni hakuhĩ nawe.